Migoda ino meruru ere ere kishiko inegeke kia Maunarok, Joro County ni ya Naikuru, nekio nereria kia onoru na utoga ore umanaga na ore mii. No theinie wa migoda ino nekio hokure shianani ini, iria iratera roshioro wa ogoku, thudha wa ogoku wa bereria shifarua, iria iratumaitigathi na bere na madhomo mao. Farafraini ishi ya Maunarok kwa bereria dhinashara shia roshine, ogo shimania na aruto magethie shukuru. No farafara ineishi, nebisha etari yago kenia maitho. Siana ishi inini ituetuo gobo, onaitare iraki nyamiaka yago etuera matua mao. Musiari rege neathire nako uwera rosine, rege alaka kusoka adhikodo kura ihu. Akora mwana ake nea mutihire, rosine mwana akaga mudu wako muhariria. Mwana ake agokera akora musiari dale nyoba. Ako imira farago titake orora, kana rege akora jogo neirathio igethigo tuwo. Akaigua legewe kodirathi gutua na siringi 10 kana 5 mwana ucio akoima gathie ciana ici iria ni cia ukorwa thwa miaka 16 irorete migoda initiganite kwambiriria wira wa shifarua na guteko makania kana ni muthenya wa shukuru kana sha kimeraini kia magetha ciana ta ici ni cio ihuthikaga muno migoda ineno miethere ya guku ni mirito aciari moimaga mucie rucine tene magithima wira ringi mekuma tha 11 muciari ono atigera mwana athie shukuru. No mwana ucio tondu ni mundu wa kumutide kathie cukuru mwana akarega guthie cukuru. Ciana ici icuhagirira marori-ini maya maria mahuthikaga gutwara aruti a wira migunda-ini o ta andu agima na guthuka gwa barabara gugicungiriria ciana imwe kuma marori-ini na magathie maguru itena iraya nginyagia kuria migunda ino iri. Thina niki kiu kiratuma ciana icio ciage guthie cukuru cigakorwo wira wacio ni guthie njugu na ciana icio cigerie muno cirutwo theinie wa ngari icio. Cikagirio guthie mawira nigetha cithie cigathome itora rere rie mwisho wa lami rere na shukuru uyo umwe wa muthigi wa gwataniro no shukuru uyo dore na gwataniro no muna aruto kuona ayao ne maikaraga ona ta mungi mam matari maigira kirathi na ni horo tukwetu tukirora muno tondu mwana riria eko wa guthie shukuru agathie mugunda niguo one bia muthieini mwana ucio matuko make mana thutha ndakahota kwirugamira ona ithu turi aciari ne tuigua uru muno mwana akirura na cukuru ne atuko secondary tondu ona aria mwana ucio gukwira muciari ni thina ati muciari ndari kuo ni athire riu ri ona aciari ringi ni tukwanda tukarora hau ukenda gukinyira mwana waku kana ni athire cukuru ona wathiwira woka hwaini thina uyu we handeta na mirimirumu negeri aria kuwenjira returite riringite ihiga tondu aikari ya guku no kurota morotanaga iguru rigi uria wagirirwo ni gukuithio murigo uyu kuma aciari nginyagia arugamiriri a migunda ino ona ndo ene a migunda minene ni mekwenda maririo mundu ona mwana agiuka ringi gutue njugu kana ahaiza kirori kiu reke matuike akugirio uhoro ngi ningi oko ni ta ciana riria ciatigwo broti ciana itarathie cukuru ona sifo kana thuria itura ni mende kumenya mwana ucio atirire niki ene migunda tio makome na mahitia akwecia na wira aria mathiaga nacio nio makome na mahitia tondu tangerekano ni ria ndirathie wira ingienda kuoya ciana niä nä ninguoya ciana ngionaga nä ciana ciratwara wira na niä ndiagäire kuoya ciana iria ndiramenya ciagä rä gukorwo ci cukuru må ciari rä ngä athiä arare kana rä ngä agoka rå cio ndakamenya kaa mwanake nä athire cukuru nä tondå ndauma hakuhä nake na rä u thä na ndikuona twarä wa aciari nä tondå må ciari we athiä te na gatigärera mwena athiä cukuru angä kowa ndanathi ndangä menya koguo nä tukå hoya aciari na arimå na aikari kinya atongoria a itå ra rä u rä a Maunarok tå gerie kå nyitanä nä guo janari ä gä å ka reke ciana icoke cukuru rä rä a ikarä kia cukuru nä igoka na nä ikuona mawä ndeto ici cia ciana nini kå rutithio wä ra ta å yå ciaragio na mä hehu tondå ona atongoria arä a magä rä irwo nä kå hå rana na ciäko ici matirä mahota kumå kania atongoria tondå hau kabere-inä gå tirä na må ndå å ngä retä kä ria kwaria maå ndå ta maya tondå amwe mareciragia wona waria kura ciaku nä cikåra no tå rauga maica ma mwana å cio na kura nä kä kä agä rä irwo gå ka mbere o kiro ya njugu iria turakorerera ciana ici igitua ihinda-ini ria kimera kia njugu irihagwo ciringi 5 na kuringana na ikari ciana ni ciendetwo muno ikiruta wira uyu ni undu wa mituki yao ya mirutire ya wira na kuri aciari ino ni bonathi tondu noguo mbeca iria mekuinukia mucii ikoragwo iri nyingi andu aria moyaga andu a wira nguona nio mabatie ni kwaririo ni tondu mundu afati mahati kwirwo makiwasi na mathi wira ini oko irakuo ni matinga ka ni marori marore kiasi gya ciana
kana thaithi ya mwana uri ubati gukorwo e cukuru agatiga kuheo wira na mwana ucio ngiumira thi kuigire ithatu akorwo ati hatire wira egutwarwo ndarithia ndariumiraga ona ko ndarithia cukuru aritigagwo muci uyu ni mutugo uthiaga na mbere muturireini wa ciana nyingi cia guku mauna rock ciana iria itoirwo cio rwao rugake atia tondu githomo kiria kiagirirwo gukorwo kiri cabicia muturire wao kihana ta kiambite kuigwo keherini kwa ihinda riri na mwihoko wa gukerugamirira muturireini ugathii na mbere na guthinikana girifotra Inoro TV titagwo gathoni wajehia umekuwa Jackson unapata vizuri.